Ndeto cia kũmakania na cia kĩeha mũno nĩirĩkĩtie kumbũka ciĩgiĩ mũthee Kihenjo. Ndeto ciacoka gũtiga mafans ake na arũmĩrĩri ake o hamwe na athikĩrĩria ake matigĩtwo mathamĩtie tũnua, maihũrĩtwo nĩ kĩmako ona nginya kĩeha kũrĩ mũthee Kihenjo. Nĩ kũmenya atĩ he has been going through a lot na things have not been easy for him, na ũguo arokaga rĩndiũ-inĩ kũmacanjamũra o mũthenya Monday to Friday, akĩmatigaga makĩng'aũka na mĩtheko. Kumbe maũndũ matirakoretwo me mahũthũ kũrĩke. He has been going through tough times. Mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte tũmũiguĩte rĩndiũ-inĩ, Kihenjo nĩ mũbute maita makinyĩtie mana, na nĩ ndeto ciagĩtiga andũ magegete mũno, moco mafans na macambĩki ake makiuga atĩ ici nĩ ndeto cia matiga na kĩmako. Matiroĩ kana matirerĩgĩrĩire atĩ no gũkorwo Kihenjo he maũndũ ta maya ageragĩra, gũbutwo maita mana, na thutha wa gũbutwo agacokio wĩra o kuo ceceni-inĩ o ĩyo na agathiĩ na mbere na wĩra kama kawaida. No Kihenjo abutĩtwo maita makinyĩtie mana, na rĩu mafans magakiuga nĩ ta makorwo magĩtaũkwo na ku understand what could be going on even now. Rĩu matakoretwo makĩigua Kihenjo rĩndiũ-inĩ, no agĩkorwo nĩ gũbutwo agĩbutĩtwo o rĩngĩ, kana onake agagĩkorwo agĩtiga wĩra, na maka observe atĩ ona nginya ũrĩa maramenyerete mĩario ya Kihenjo ĩgĩthakwo show ĩkĩanjia kana makĩingĩra studio, onayo nĩ ehutĩtio ndĩrathakwo rĩu arĩ kĩonereria kĩngĩ atĩ nĩma Kihenjo has been replaced, na magathiĩ ona mbere gũkaya na kũitũrũra kĩeha kĩao makiuga no mende Kihenjo akorwo agĩcokio wĩra, na mafans makarega gũkua ngoro, magatigwo na mwĩhoko atĩ Kihenjo soon nĩ egũkorwo agĩcokereria kana nĩ egũkorwo akĩyumĩria na gũkĩmarĩria akĩmere nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.